Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũkũhutatagĩra Mwathani, tũkaingĩra ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, nĩ tũingĩraga ũici-inĩ, nĩ tũingĩraga roho-inĩ wa waganu, nĩ tũingĩraga ũiganĩrĩri-inĩ wa igenyo, nĩ twĩkoraga nĩ tũcumĩkĩire. Ngai nĩ twĩkoraga nĩ twagararire maathani maya maku mothe ikũmi, tũgakũhutatĩra. No Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, tondũ nĩ ũrĩ thayũ, Jehova tũiguagĩre tha, tũrekagĩre Ngai ndagĩka na ithaa, tũiguagĩre tha na ũtwarane hamwe na ithuĩ, tũtwaranagĩrie mbara ciothe mũrĩithi mwega. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, mũthamaki wa athamaki, we Ngai mũrĩithi mwega, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ti itherũ nĩ tũkũhutatagĩra na meciria maitũ, nĩ tũkũhutatagĩra na ngoro ici citũ igathugunda maũndũ ma waganu, nĩ tũkũhutatagĩra na mĩĩrĩ ĩno itũ, ti itherũ na tũgakwĩhia mũno. No tũrĩ andũ aku, tũrekagĩra mawĩhia na mawaganu maitũ Mwathani. Jehova, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ manakũhutatĩra na njĩra nyingĩ. Jehova, andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ manoima njĩra-inĩ ciaku. Ona niĩ nĩ ndanoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ twanairĩria mawaganu-inĩ, nĩ twanorĩra mawaganu-inĩ. No Ngai ndekera, no tũrekere. Tũthambie tũthere. Ti itherũ kwĩ wĩra ũrutĩkĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Nĩ tuonete tũgĩcenjia, nĩ tuonete mĩikĩre ya maũndũ. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia. Ndakũnenehia mũno we mwene thayũ na mwene riri. We mwene ũhotani, we ũhotanaga thĩ ĩno yothe na ũkahotana matu-inĩ. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Ngai witũ. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Jesu witũ. Nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa athamaki. We mũrĩithi mwega, rĩithia meciria maitũ. We mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro ici citũ. Rĩithia ngoro ĩno yakwa Mwathani. Rĩithia mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩwe Ngai. Ngai honokia. Honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jehova, twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkũinamĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru, na nĩ twatua matua twoiga tũtigũconoka. Ithuĩ tũtigũconorithia wĩra waku Ngai, tũtikwagithia wĩra waku kĩene na gĩtĩo, nĩ tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku Ngai. Twakwambararia mũno na twoiga wĩ mũtheru. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra ndũkae kũrora mahutata marĩa tũkũhutatagĩra, maita marĩa tumaga njĩra-inĩ ciaku ndũkae gũtara. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtherie na ũnyamũre. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa hinya waku. Tiga kũreka thinĩkanio nĩ mawaganu ma thĩ. Tiga kũreka Ngai kĩgongona kĩa ma nyanangwo nĩ thĩ ĩno. Ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi manangwo nĩ thĩ ĩno. Hinya wa gũtorania nĩ waku. We nĩwe Roho Mũtheru wa Ngai ũratigirwo tũrute na ũtũthomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno. Nĩgetha tũmenye thiri cia matu-inĩ na thiri cia ũthamaki wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũnyamũrĩra ithaa rĩrĩ, gũkorwo ngiuga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ mũnene ũngĩ tawe, gũtirĩ mũthamaki ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yaganaga ĩkoina maathani maku 10. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩgeraga njĩra itarakũgocithia. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩkaga maũndũ ma ũrathoni. No ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũtheria na gũtwamũra. Nĩ thengiũ Jesũ, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire. We ũthamakaga kũu matu-inĩ na ũgatũũra ũtũthaithanagĩrĩra nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai tiga kuona mawaganu maitũ na tiga marakara mũthĩnjĩri. Rũthĩrĩria wone kũgurara kwa mũrũguo na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba-inĩ. Rũthĩrĩria wone kũnyũrũrio kũrĩa aranyũrũririo. Rũthĩrĩria wone aranyũrũrĩirio kĩgongona-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai. Araregeirwo kĩgongona-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega. Tondũ kwĩnyihia gwaku, kwaga kwĩgũtha gĩthũri gwaku, nĩkuo kũratũmire ũhote athamaki othe a thĩ. Nĩkuo kũratũmire ũkanyangĩrĩrio ũtonga wothe wa mũhuro wa riũa. Caitani aciragia nĩ egũgũtega na ũtonga. Caitani aciragia nĩ egũgũtoria kĩgeranio-inĩ. No Ngai witũ ndarekire ũgwe kĩgerio nĩ tondũ wĩ mũriũ. Ngai witũ nĩ akũheire ũũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na nĩkĩo araika mainainagio nĩwe. Nĩkĩo igũrũ rĩothe rĩinainagio nĩwe. Nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũthamaki wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndakũhoya ũthambie na ũtherie. Ngitĩra Mwathani na ũndigithũkanie na ikuũ ciothe cia Caitani, na ikuũ ciothe iria ibangagwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngitĩra Ngai na ũngitĩre hamwe na nyũmba yakwa, ũngitĩre hamwe na mũtumia wakwa, ndungata na ngombo ya wĩra waku, no tũgitĩre hamwe na ciana citũ. Ngai gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngĩkwĩra maririkane ũmamũre na ũmatherie. We ũiguaga tha, iguĩra ciana citũ tha. We wohoraga, ohora ciana citũ mũkũri. We ũkũraga, ĩtĩkĩra kũmakũra na kũmatigithũkania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ũmenyo na ũũgĩ ũrĩa menaguo ũtuo rimũ maitho-inĩ mao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ mwana onaga e mũũgĩ gũkĩra mũciari. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wahĩtwo nĩ toro. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wanogio nĩ ithuĩ. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ, ngĩanĩrĩra ngiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali. Tũgũtũũra twambararĩtie Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũgũtũũra twambararĩtie thamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩguo witũ kũna. Ona gwakinyanĩra mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkũiragia ngoro na ĩgakũrakaria. Ona gwakinyanĩra nĩ twĩkaga maũndũ marĩ ruo na maũndũ marĩ magigi. Ona gwakinyanĩra maitho maitũ nĩ meyonagĩra maũndũ marĩ ũgwati na matũ maitũ makaigua maũndũ moru. Mĩĩrĩ ĩno itũ ona gwakinyanĩra ti mĩtheru na ndĩkinyanĩrĩtie ithimi cia ũthamaki wa Ngai. Nĩ tondũ wa kũgurara na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũthenya barigici ya mbarĩ ya Jusufu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũgũtũthambia na nĩ ũgũtũtheria. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri iria ciothe ũrekereirie kanua-inĩ gaka gakwa. Nĩ wega nĩ tondũ ndũrĩ wahitha andũ aku ndundu. Nĩ wega nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu bũrũri-inĩ ũyũ. Ona mũikarĩre-inĩ wa kĩrĩndĩ ndũhithĩte ndundu, ona mũikarĩre-inĩ wa andũ ndũhithĩte ũndũ ona ũrĩkũ Mwathani. Ngakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, ngakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, ngakwambararia nĩ tondũ wa ũthingu na ũthamaki waku, ngagũtũgĩria nĩ tondũ wa hinya waku. Kĩrĩndĩ kĩaya gũkorwo nĩ gĩtuĩte cira wakwa, arata mahota gũkorwo nĩ matuĩte cira wakwa, no cira wakwa ndũrĩ ũrakinyanĩra na ndũrĩ ũragacĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo ihinda rĩa matua ti ikinyu, we nĩwe ũtuaga cira. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩahota gũkorwo nĩ gĩtuĩrĩirwo cira nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, no ihinda rĩa matua ma cira ti ikinyu. Jehova, reke twatuĩrwo cira nĩ thĩ ũtũthambie na ũtũtherie. Reke twatuĩrwo cira nĩ arata ũtũthambie na ũtũtherie. Reke twatuĩrwo cira nĩ arata ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Mwathani, tondũ matiĩtaũkwo nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno motugi na ũtungata wa Roho Mũtheru. Nĩ ndakũhoya mũno Mwathani, nĩ ndakwambararia mũno Ngai. We ndwaiguire thoni kũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na kũrutũrũra arĩa mendanagĩria kuo. Ndwaiguire thĩna kwanĩrĩra mũno woete rũcamio igũrũ ũkĩhingũrĩra ndutura na ũkĩng'aũrania metha cia arĩa macenjanagia mbeca, ũkiuga nyũmba yawa nĩ nyũmba ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya ũtunyani. Mũthamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciĩ thĩinĩ wa meciria maitũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciarĩtwo Ngai wakwa Mwathani wakwa igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũthambie no tũtherie Jesu mũthamaki mwega, tũthambie no tũtherie we mwene ũhoti, tũthambie no tũtherie we mwene riri, tondũ tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia tu, tũtiĩkaga o maũndũ ma gũgũkenia, tũtiĩkaga o maũndũ ma gũkwambararithia. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩcoretwo tatu, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩcoretwo mĩokia ĩrĩa werire Isiraeli matikanacore thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩingĩrĩtio hoi-inĩ wa mĩhianano tondũ nĩ ĩkararĩtie uge waku. Mĩĩrĩ ya ciana citũ nĩ ĩingĩrĩtio hoi-inĩ wa mĩhianano tondũ macorete tatu mĩĩrĩ yothe. We mũrĩithi mwega, we mũthamaki, ciana ici nĩ ikararĩtie uge waku, nĩ tũkararĩtie uge waku, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Mũrigo ũyũ nĩ thengio nĩ tondũ wa kũũkuithia, arĩa wa gũtũkuithia, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkuithia mũrigo ũyũ. Jehova, ndamahitha wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ wega nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ wega nĩ tondũ wa ũmenyo, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtaũku. Ndahoya kũhũthĩrwo arĩ arĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe, ndahoya kũheo ũũgĩ nĩwe, ndahoya kũheo ũmenyo nĩwe. Na tondũ ũmenyo nĩ ũrĩ thĩna gatagatĩ-inĩ ga thĩ ĩrĩa tũrĩ, tondũ ũũgĩ nĩ ũrĩ thĩna gatagatĩ-inĩ ga gũkũ mũhuro wa riũa, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai no okagĩrĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa, ndahoya kũhithwo mũno nĩwe, ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Ndĩtigithũkanĩtie na roho wa carjacking, ngetigithũkania na roho wa kidnapping, ngetigithũkania na maroho mothe marĩa matuĩragia andũ nĩgetha mamonũhe. Niĩ hamwe na mũtumia wakwa na ciana ciakwa twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe marĩa monũhaga mĩĩrĩ, tũgetigithũkania na maroho marĩa mothe mendaga gũkiria kĩrĩndĩ gĩaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũtiĩkirio na tũtirĩaga kwanĩrĩra, no tũkuga ũthamaki nĩ waku, no tũkuga hinya nĩ waku, no tũkwaria ũrĩa kũrĩ, no ngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe na njuge wĩ mũthamaki wa thamaki, na njuge gũtirĩ mũthamaki ũngĩkinyanĩria ithimi ciaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtarĩ ũiru, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai ũkenagio nĩ arĩa athingu na atheru. Tũrũĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Jesu mũthamaki wa thamaki, tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nyita guoko niĩ hamwe na mũtumia wakwa, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamwethe, arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha magariũrane nake, arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamũkenie mamwĩtĩre wabici nene, Ona mamwĩtĩre motonga manene, ndĩmũtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrotenderia njĩra ciao, ũrotenderia mĩbango yao. Ndekĩra mbaria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, gitĩra ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, mũhotanĩre no mũrũĩrĩre. Ikuũ ciothe ingĩharĩrĩrio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe, reke icoke tũnua-inĩ twa arĩa mangĩkĩharĩrĩria. Ũru wothe ũngĩharĩrĩrio, ndaũthatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩkorwo makĩũharĩrĩria. Mĩtego yothe ĩngĩambwo nĩ tondũ wake, mĩtego ĩno ndamĩamba njĩra-inĩ cia andũ arĩa aganu, njĩra-inĩ cia arĩa mangĩkorwo mamĩambĩte, ndaciamba kwao ihingo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩtego ĩno ndamĩamba kwao mĩciĩ-inĩ yao, ĩnyitie ciana ciao na atumia ao na athuri ao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathaithanĩrĩra ndungata ĩno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndathaithanĩrĩra Rachel Wangari nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe ũĩ mwĩto ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũrĩa ũmwĩtĩte naguo. We nĩwe ũĩ ũtungata wake na nĩwe ũĩ kĩrĩa wamwendeire nĩgetha ũmwĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ndamũhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Ndamũhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩgereka ngero. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Ndamwĩtĩria arangĩri me hinya, ndamwĩtĩria araika me mĩtũkĩ, na araika marĩ hinya na ũhoti. Kũrĩa guothe arĩkoragwo agĩthiĩ twaranaga nake, akiumagara na akĩhũndũka e moko-inĩ maku Ngai. E moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũtukũ na mũthenya na ũmũmenyerere. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana nake gariũrana nao, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndenengera na moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ, ngĩkwĩra nĩ wega. Ndaregana na roho wa ikuũ, ndaregana na roho wa mathĩna, ndaregana na roho wa wonje, ona roho wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkũharĩrĩrio kuma kusimu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai hinya witũ. Rũcinĩ rũrũ ndagwĩta Ngai ũgitĩri witũ, ndagwĩta Ngai ũhotani witũ, ndagwĩta Ngai hinya witũ, ndagwĩta Ngai ũtorania witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe tũnyitanĩire nao ũtungata ũyũ, Jehova me guoko-inĩ gwaku. Rũa mbara cia andũ aku, hotanĩra andũ aku, hotanĩra ciana citũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũnjĩrire ũtukũ nĩ karata karothwo, nĩ tondũ thiri cia ndaimono nĩ ũguũrĩtie. No nĩ thengiũ tondũ wa njĩra nĩ ũgũthiĩ mbere yakwa, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndongoragia, nĩ ũgũthiĩ ũkĩnguũragĩria, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndaragĩria, na wanjĩra ngirĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ ũkũndarĩria na nĩ ũkũnyonia. Ndũrĩ ũndũ ũkũhitha ndundu. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũtonga wa thĩ nĩ wa gũthira, ũnene wa thĩ nĩ wa gũthira, mĩgũnda ya thĩ tũkamĩtiga gũkũ nayo no ĩkũnjwo ta irũa, no gĩkĩ kiugo gĩtiĩthira. Ũyũ ũtungata ndwĩthira, kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra. Ũnene ũyũ wa ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũtũũra. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũũra. Kiugo gĩaku nĩ kĩnene. We wĩ mũthamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, korwo ũrĩ Ngai witũ, korwo ũrĩ hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ kũrekereria ndũmĩrĩri iria ũrarekereria, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyo waku. Eheria ũrimũ nĩmĩ-inĩ citũ, eheria ũkĩgu Mwathani meciria-inĩ maitũ, ũtũhande ũũgĩ ũrĩa wa ma, na ũtũtongorie na ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũtũtongorie na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũthambie na ũtũtherie, na ũreke twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku, ũreke twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũyũ waku, ũreke twĩtĩkĩrĩke gũkũgocithia na gũgũtĩithia, no tũhe bĩba ũtugi-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mũtugi. Rũcinĩ rũrũ ndambararĩrie ciana citũ moko, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova, nĩ thengio nĩ tondũ wa revelation ĩno. Nĩ Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wakwa, mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ndũhana wa andũ arĩa ũgĩthĩ. Ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, na ndĩcirute cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, ndĩcirute ũũgĩ-inĩ wothe wa thĩ, ndĩcirute ũmenyo-inĩ wothe wa thĩ, ndĩcihande kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku, ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku Jehova, nĩgetha ũmarĩithie. Rĩithia ciana ici, nĩ thengio nĩ thiri ciothe iria iguũrĩtie, iria marahũthĩrĩrwo nĩ ndaimono. Aciari nĩ marĩ na ruo na nĩ makonfamĩte maũndũ maya, na ngakena na ngagũtĩithia, ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai. Ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ ndaimono, ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ caitani, ciana citũ itikũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru, itigũthomithio ithomo ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmathomithĩtie, itikũrangithio igongona ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmarangithĩtie na nyarĩrĩ ciao. Tũmarangithĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩgetha ũthingu na ũtheru wonekane, wohorani wonekane, ũthomi wa kiugo gĩkĩ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama. Ririkana airĩtu aitũ mwathani, ririkana anake aitũ mwathani, ririkana ciana nyinyi cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũgũtũtharĩra rũciaro rwitũ. Ndũkareke mbeũ cia nda cia atumia aya ihunithio nĩ ndaimono, ndũkareke cianangwo nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene riri, nĩ wega mwene gĩkeno, nĩ wega mwene ũthamaki, nĩ wega mwene mbeũ ciothe njega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndathaithanĩrĩra airĩtu aya, nĩ ndathaithanĩrĩra anake aya, ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, nĩ ndacithaithanĩrĩra, ndacitigithũkania na ũthamaki wa nduma, ndacitigithũkania na maroho mothe ma tatu, ndacitigithũkania na maroho mothe mohoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na wara wothe wa ndaimono. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, theria meciria ma anake aya na airĩtu, theria meciria ma tũhĩĩ na tũirĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jehova Jire, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jehova Rohi, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jehova Shama, Jehova Sidikenu. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe marĩ hinya nĩ maku, marĩtwa mothe ma kũrĩkĩrĩria magongona nĩ maku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Reke rĩtoranĩrie anake aitũ, reke rĩtoranĩrie airĩtu aitũ, reke rĩtoranĩrie tũhĩĩ twitũ hona tũirĩtu twitũ. Wĩthamakagĩra meciria manyinyi, wĩthamakagĩra meciria makũrũ. Thamakĩra ciana ici, thamakĩra mũthamaki, thamakĩra anake aya, thamakĩra airĩtu aya, thamakĩra tũhĩĩ tũtũ na tũirĩtu. Ndatũkunyũkithia magego-inĩ ma mĩrũthi yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũmeria rũciaro. Mĩrũthi yathamĩtie kanua. Ndamathia yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũnina rũciaro rwa mũndũ wa nja, rũciaro rwa mũtumia rũrũ rũtiĩthira, rũciaro rũrũ rũtigũthira, rũrũ rũciaro rũtiĩthira, rũrũ rũciaro rũtikũhuka, rũrũ rũciaro rũtikũhuka. Rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ũrĩwi-inĩ wa ndawa cia kũrebia ona njohi na maũndũ matiganĩte. Rwathamĩirio kanua nĩ ndamathia ya ihiko cia atumia gwa atumia. Rũrũ rũciaro rwathamĩirio kanua, rwathamĩirio kanua nĩ ahoi mĩhianano arĩa macoraga tatu. Jesu mũthamaki, Jesu mwene ũhoti, Jesu mwene hinya, thamakĩra rũciaro rwitũ, thamakĩra anake aitũ, thamakĩra airĩtu aitũ, thamakĩra tũhĩĩ twitũ na tũirĩtu, ciana nyinyi ciĩ moko-inĩ maku. Ndamatũnyũkithia magego-inĩ ma ndamathia, ndamarutũrũra magego-inĩ ma mĩrũthi, arĩa mamumunyaga ciana, arĩa mendaga gũcihukia matiĩcihukia. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndakwĩnyihĩria niĩ itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona itekaga ũndũ wa gũkũgocithia, no ngoiga tu wĩ mũtheru, ngoiga tu wĩ mũtheru. Njĩtĩkĩria njuge wĩ mũtheru, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ hinya, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ ũhoti, njĩtĩkĩria njuge Ngai we nĩwe Ngai witũ, njĩtĩkĩria tu mũrĩithi mwega, nyanĩrĩre na njuge ciana citũ nĩ ndacitinyũkithia magego-inĩ ma ndamathia. Thĩna ũrĩa yathamĩtie kanua kũrĩa yerekeirie rũciaro ndĩkũrwerekeria kuo. Ndaimono thikĩrĩria, wara waku wothe nĩ muonekanu, ũũgĩ waku wothe nĩ mũkinyu mũthia, nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩrĩo rĩkuohora, nĩrĩo rĩgũtuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono. Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayũ, ũhotani nĩ waku, hinya wothe nĩ waku, ũtorania wothe nĩ waku, wĩ mwĩhokeku, watũmwo thĩ nĩ thoguo, ndũnoka gũ compromise na thamaki, ndũnoka gũ compromise na thĩnjĩri Ngai, ũrokire kũruta wĩra ũrĩa wahetwo. Arutwo makĩgiria ciana ciũke kũrĩ we, nowe ũkiuga nĩ irekwo, ũkĩohora ciana ciũke ũthamaki-inĩ waku, ũkĩohora ciana ciũke moko-inĩ maku, ũkĩohora ciana cikuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie, nĩ tondũ nĩ woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũninaga ruo, wĩ Ngai ũthengagia kĩeha, wĩ Ngai ũtuangaga mĩnyororo, wĩ Ngai ũthengagia mĩtandiũko yothe. Nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwĩnyihĩria. Thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku, ũgitĩri nĩ waku, ũhotani nĩ waku. We wĩ Ngai, hotanĩra njiarwa citũ, twĩhitha moko-inĩ maku, twĩhitha thakame-inĩ yaku, twakũrio tũgitĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciana iria citũ irĩ mabũrũri ma na nja, ndacinengera na moko-inĩ maku, ndacitigithũkania na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, ndamatigithũkania na culture ya kũu ya ũhoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na waganu ũrĩa wĩ kũu ũrĩa wonekaga tarĩ guo fashion. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana citũ itikũmerũkio nĩ culture ng'eni, itikũmerũkio nĩ mĩtugo ya mabũrũri mogeni, itikũninĩrwo kuo, itikũhũthĩrwo kuo, itikũhũthĩkĩra kuo, nĩ ciaku Mwathani. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo Rwa thakame ĩrĩa ĩretĩkĩra mũtharaba igũrũ na rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki, thamakĩra ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma na nja, iria iciarĩirwo kuo, iria ikũrĩire kuo kuma irĩ nyinyi, iria itarĩ kũndũ kũngĩ ciũĩ, no thakame yao nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndetia ũgitĩri, ndetia hinya, ndetia ũtorania, ndetia wĩhokeku, ndetia hinya, ndetia thayũ kũrĩ ciana ici Mwathani. Ndamatigithũkania na meciria mathũku, ndamatigithũkania na mĩbango ya ndaimono, ndamatigithũkania na culture ya mabũrũri maya ĩno ĩtagwĩtigagĩra, ĩno ĩheanaga human rights, ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa children rights, makaga kũrũgama na kiugo gĩaku atĩ mwana ndakaigĩrwo rũthanju thĩ. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũgarũrĩirwo mawatho ma ciana. Jehova, ndaneana ciana ici moko-inĩ maku, marĩithio matungate na ũmamenyerere. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua tha. Arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu igua tha, me moko-inĩ maku, marĩ ũtũrania-inĩ waku. Ndamatigithũkania na ũũgĩ wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wa Caitani, ndamatigithũkania na ũrĩĩu wothe, ndamatigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu witũ, nĩ wega Mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mwene riri. Ĩĩ nĩguo Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩguo Mũthamaki mwega, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Wega waku reke ũnjigane, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Wega waku, thayũ waku, ũthingu waku, wĩhokeku waku reke itũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2 manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wanaciehanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndoiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo, nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Eheria roho wa maheni thĩinĩ waku, Roho ya uongo ndani mwako. tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Kwa sababu kuangamia Wĩnyihĩrie kumeachiliwa. Ngai mũthuri ũyũ, Nyenyekea mzee, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, nyenyekea we mama, mwanake mũirĩtu ona mwana kijana, mũnyinyi, msichana, mtoto mdogo, mwĩnyihĩriei Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo, Ndimũgũre ndĩmũre na thakame. ona tũkĩĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ, Kwa sababu ya mahali watu we nĩ wanasukumwa, ũkũrũgama wewe utasimama nawe vyema. wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi, Wewe simama uitwe tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we nĩ wakiangamia, gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ, na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai Twĩthare. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, na mwena-inĩ wa YouTube nĩ ndona mũrĩ o kuo na mwĩna thayũ wa Mwathani, mũkĩrĩega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ mũmenyereirwo nĩ Ithe wa muoyo, Mũthamaki wa athamaki, mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ũtatũ Mũtheru matũraga mendanĩte na mamenyagĩrĩra kĩrĩa gĩ kĩao. Wakorwo nĩ ũmoimbũrĩte gũkũ thĩ onao nĩ magakumbũra igũrũ. Ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũhĩtwo nĩ toro na nĩ ndĩrakĩbangĩte nĩ ngũkĩingĩra tondũ ira ndinahota kũingĩra. Naguo toro woka na Ngai witũ rĩ nĩwe ũheanaga toro. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 raini ya 24. Ndagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, we mũrĩithi wa ma. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Thambia there na nginyanĩre wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku Ngai. Mbara ciothe rũa na ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndĩ guoko-inĩ gwaku kũrĩa ũnyambararĩirie Mwathani, kũrĩa gũtangĩthunĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, ngorwo ndĩ njĩra-inĩ ciaku na ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ngĩgwĩta Ngai wakwa. Wĩ Ngai ũhonokanagia, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Twĩtiganĩirie moko-inĩ maku, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Na twĩ haha no ũndũ tu wa gũkwambararia na gũkwenda mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto na cioneki iria ũhete andũ aku rĩrĩa marĩ toro. Ngai tũhotanĩre kũrĩa tũbatiĩ nĩ kũhotanĩrwo, tũgitĩre tu kũrĩa tũbatiĩ nĩ kũgitĩrwo, tũiguĩrĩre tha tu kũrĩa tũbatiĩ nĩ kũiguĩrĩrwo tha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai na wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Wĩgocithie na athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana cia ngenge. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ wahe na wanjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndakwambararia mũno na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩra ũrĩa wothe ngũruta reke ũgũtĩithie na ũkũgocithie. Nawe nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku na ũmenyereri ũrĩa ũiyũrĩtwo nĩ tha. Tũreganĩte na cioho ciothe iria ciohetwo rĩera-inĩ, iria cioheirwo hitho-inĩ, o na iria cioheirwo nduma-inĩ. Ithuĩ kiugo gĩaku gĩtingĩoheka, tũtingĩoheka, tũtingĩnyitĩkana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Roho wa mathĩna ũrĩa andũ aku marahũrwo naguo, ũrĩa tũrahũrwo naguo nĩ tũreganĩte naguo, tũkaũcokia kũrĩ arĩa mabatarĩte nĩ mathĩna, tũkaũcokia kũrĩ arĩa mabatarĩte nĩ cioho, ithuĩ tũrĩ ohore na tũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mawĩra maitũ nĩ marathime, mĩciĩ itũ nĩ mĩrathime, miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ nĩ mĩrathime. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ambararia wĩra wa moko maitũ nĩ tondũ nĩ ciĩranĩro ciaku atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Twĩ harĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2 manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha. Nĩ ngatho ariũ na arĩ a Ithe witũ nĩ tondũ wa gũkora mũmenyereire kĩgongona na gũkora mũmenyereire wĩra ũyũ wa Ngai. Mũmenyereire tondũ nĩ mwendete Ngai, mũmenyereire tondũ nĩ mũthurĩtwo na nĩ mwamũrĩtwo. Nĩ thengiũ mũno mũno Ngai amũrathime na amwĩke wega, inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, na inyuĩ mũtuĩtwo atirĩrĩri bũrũri nĩ Ngai, na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ, na ndĩna ũtugi wa Ngai, na ira ndinahota kũingĩra rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, no ti atĩ nĩ mĩhang'o ndĩrarĩ nayo mĩingĩ. Ngwĩraga nĩ wega kwamba gũthikĩrĩria Ngai, na nĩ wega ona kwamba gũtwarwo keheri-inĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ maũndũ meho mabataranagia ũmenyo na ũũgĩ na ũtaũku, ona ũgakĩamba kwĩhitha. Na ndĩhithaga nĩ tondũ wanyu, ndiĩhithaga nĩ tondũ wa gwĩtigĩra mũndũ, ndĩhithaga nĩ tondũ wanyu. Na kwĩhitha-rĩ, andũ arĩa ogĩ kĩroho nĩ maranyita ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. No mũndũ mũritu-rĩ, egũtinda akiuga nĩ kũũra arora, nĩ mbara arorĩra. Nũ ũrorĩra mbara? Niĩ na kwanja ti niĩ Uria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndingĩbangĩka raini ya mbere ngoragwo. Ngoragwo ndĩ harĩa hagĩrĩire. Hallelujah. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ ona rĩrĩa itaingĩrĩte rĩ, na nĩ mũramenya twĩ wĩra-inĩ na tũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai rĩ, ndũhetwo rĩtwa rĩu oro ũguo tũhũ. Ũhetwo rĩtwa rĩu nĩgetha ũtĩithie Ngai, ũgocithie Ngai, wambararithie Ngai. Na rĩu ona ndũrarũgama nĩ tondũ wa gĩthirĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ njũĩ nĩ mũtaũkĩtwo mũno nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mũmenyanĩte na Ngai mũno. Jesu ndatũrire na arutwo ake mũhuro wa riũa. Nĩ athire na akĩmatiga na akĩmera nĩ ngoka na nĩ ngamũtũmĩra mũteithia. Mbere ya njũkĩte ngamũtũmĩra mũteithia. Na mũteithia agĩũka na hinya wa Ngai ũkĩonekana. Ngai witũ aromũhe ũgĩ na ũmenyo mũmenye rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama na magũrũ make na kũrũgamĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai na kwaga gũthikĩrĩria na kwaga kuona maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni, tondũ matukũ maya nĩmo marathĩtwo na nĩmo merĩtwo nĩ magakorwo na ũru mũingĩ mũno, nĩ magakorwo na mbũkĩrĩra nyingĩ mũno. Na ndakwĩra inyuĩ mũtuĩtwo atirĩrĩri bũrũri na mũtirĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai. Mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa gũtemenga na kũng'aũrania mbarathi na arĩa macihaicĩte. Ndĩrakwĩrire njibe cia mũndũ ũgwĩtwo Hamani nĩ irĩkĩte gũicũhio. Ndĩrakwĩrire ihiga rĩa Goliathũ nĩ ithagathage na rĩrĩ ndĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndaratigithĩria gwĩka ũrĩa acirĩire gwĩka. Ngai ndaratigithĩria kũruta wĩra ũrĩa acirĩire kũruta. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ngatho na nĩ ũtugi wa Ngai ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na nĩ wega wa Ngai ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Gũkĩra ũguo ngamuona, kana ona ndĩ mahoya-inĩ ngarũthĩrĩria woro-inĩ, ngona ng'anie kuo, ng'anie kuo, ng'anie kuo, ngamenya ti itherũ aya rĩ, ona ti niĩ ndamathurire, ona ti niĩ ndamatuire mathanwa ma wĩra wa Ngai, ona ti niĩ ndamatuire atirĩrĩri bũrũri, ti gwĩtua mũretua. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ menyete inyuĩ ti gwĩtua mũretua, na mũtikuona wa kũmũkũma. Hau mũthikĩrĩrie mũno, mũtikuona wa kũmũkũma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, mũtikuona wa kũmũkũma. Ndĩ wĩra-inĩ wa Ngai, wĩ wĩra-inĩ wa Ngai, ũguo Ngai amũtũrie na amwĩke wega. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mũno, na nĩ tũkĩte wega tondũ twĩ chapter 2 na rĩu twĩ verse 24, no verse 24 tũtiarikĩrire mũno, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩmĩthoma ũmũthĩ. Na twakinyire harĩa 23 ũhoro wa Danieli gũkorwo agĩcokeria Ngai ngatho. Na ũhoro wa ngatho rĩ, tũgakorwo ona ithuĩ nĩ tũthagathagĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na tũgakorwo wĩra ũcio tũhetwo nĩ Mwathani, tũtihetwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ andũ nĩ matũbutire, na wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ mũndũ ihinda rĩrĩa tũbute, no wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, rutai na kĩo mũtegũtigithĩria, rutai na kĩo mũtegwĩtigĩra mũndũ. Nĩ tũgatũngana mweri 3 mweri wa 10 twĩre Ngai nĩ thengiũ. Ti itherũ ihu rĩrĩ rĩrarĩ rĩa kũhunithio, ihu rĩrĩ rĩrarĩ rĩa gũtathũrwo nda, ta atumia arĩa matathũragwo mahu. Nĩ ũgũtwĩra nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu twathomete, tondũ nĩ kũrĩ andũ mena ũrũrũ wa kũhunithia wĩra wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ mena ũrũrũ wa kũhunithia wĩra wa Mwathani. No ihinda nĩ ithiru, ihinda nĩ ithiru, ihinda nĩ ithiru, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ndamũthomeire ibuku rĩa Jeremia ngĩkwĩra nginya ona arĩa moimaga thutha, anabii a mathara na diviners na ikundi ciao othe nĩ mathiraga mũnabii agĩthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũnabii wa mathara agĩthira, mathiranagĩra hamwe. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, twĩre Ngai nĩ thengiũ. Na gĩkĩ rĩ, ndũgatige mũrata, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndũgatige mũndũ ũrĩa ũĩ, tondũ na rĩkorwo mwaigua mũnyite na mũtaũkwo, na rĩkorwo mwahiũha hiũha, na rĩkorwo mwahiũha hiũha, na rĩkorwo twamenya ũhoro wa gũtheria nyũmba nĩ atĩa, na rĩkorwo twataũkwo ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai amwende na amũtũrie nda-inĩ ciake. Danieli akiuga nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia We Ngai wa maithe maitũ, o we ũũheete ũũgĩ na ũhoti, na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire, ningĩ watũmenyithia ũhoro ũrĩa ũrorio nĩ mũthamaki witũ. Ndaratiga kiugo mũthamaki witũ, tondũ ena gĩtĩo na wabici ya ũthamaki, ena gĩtĩo na wabici ya mũthamaki Nebukadinesaru, nĩgetha ona ahotane mbara. Ũngĩaga gĩtĩo na wabici ĩrĩa ĩrathana nĩ ũgwati. Ona ũkĩonaga nĩ kwega, ona ũkĩonaga nĩ kũũru, gĩa na gĩtĩo na wabici ĩrĩa ĩho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũtũrie tha-inĩ ciake na amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Ũguo tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho, nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkuona, nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ rĩkenagia Jehova, nĩ rĩambararagia Ngai, nĩ rĩgocithagia Ngai, na nĩ thiri yaku. Ona kĩrĩa ũngĩkorwo ũnyitĩte na guoko gwaku gĩa gũcokia ngatho, guoko kuomotho gũtibatiĩ kũmenya, guoko kuomotho gũtibatiĩ kũmenya. Ngai arogũteithia na akũhe ũgĩ na ũmenyo, tondũ tũrorete hinya-inĩ, ũtorania-inĩ wa Ngai witũ. Rekei twĩtĩkie nĩ tũhonetio meciria, nĩ tũhonetio mĩĩrĩ, nĩ tũhonetio ngoro, nĩ tũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai na tũkarutĩka. Nĩ twarĩirio nĩ mũgambo wa Mwathani witũ Jesu Kristo kũhĩtũkĩra kiugo-inĩ gĩake. Nĩ twarĩirio nĩ Roho Mũtheru, ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na rekei ndĩmwĩre, thugundo iria ciĩkuo na mĩbango ĩrĩa ĩkuo ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ mawĩra manyu manyitwo mĩgwate, nĩ mũharaganĩrio wĩra wa moko manyu. Na niĩ nĩ ndũgamĩte na ngatua itua rĩega na irũmu. Ĩĩ, ũyũ wĩra wa andũ aya ndwĩharaganio, biacara cia andũ aya itiharaganio, financial breakthrough cianyu itiharaganio. Na nĩ harĩ mũndũ ũrĩa wĩrutĩire mũno, nĩ harĩ mũndũ ũrĩa wĩyonete mũno, Ngai witũ arotũteithia, ũrĩa ũraigua tangĩthira nĩ tondũ waku gũkorwo wĩ position-inĩ ĩyo rĩ, menya we nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Nĩ ngũgoca Ngai ithenya-inĩ rĩa riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu. Nĩ ngwĩtĩkia Ngai igũrũ rĩa mawĩra marĩa mũraruta. Nĩ ngwĩtĩkia Ngai igũrũ rĩa biacara cianyu ciothe iria mũraruta. Ngai amũrathime mũhote gũthomithia ciana mũtegũ strain, mũhote kũgũrĩra ciana cianyu nguo mũtegũ strain, mũhote kũgũra mĩgũnda na mwake manyũmba mũtegũ strain. Ngai witũ aromũtongoria na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mena ũtugi wake. Na tondũ nĩ mwĩharĩrĩirie, nĩ mwĩharĩrĩirie kũreka kĩrĩa Ngai witũ amũrathimĩte nakĩo kĩnyitwo mĩgwate. Tigai kũreka athamaki a Persia na Media arĩa mohaga ihoya rĩa Danieli rĩera-inĩ rĩohe mohe kĩrathimo kĩanyu. Mohe kĩrathimo kĩanyu. Ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai mũtongu, mwene indo ciothe cia thĩ. Ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie ahoi mĩhianano, tũtiĩtĩkĩtie ũhoi wa ngoma, tũtiĩtĩkĩtie hinya wa Illuminati, tũtiĩtĩkĩtie hinya wa Freemasons, twĩtĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa athamaki, mũnene wa anene, Ngai mwene ũhoti. And we have power and authority. Na Ngai witũ ti mũthĩni, Ngai witũ nĩ gĩtonga. Ũrĩa twĩtĩkĩtie ngwĩraga atĩrĩrĩ, nĩwe mwene thĩ, nĩwe tũgũcokeria ngatho, nĩwe wĩna title deed ya mũhuro wa riũa, ona ya matu-inĩ nĩwe ũĩ kũrĩa ĩigĩtwo. Na title deed ya matu-inĩ na ya gũkũ mũhuro wa riũa ti ta ya mũgũnda ũrĩa wagũrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, ũrĩa agũrire moko-inĩ ma mũrũ wa mamawe. Ngai witũ arotũteithia. Na akiuga maandĩko macio maigwo wega maigwo ndigithũ-inĩ. Na akĩohora ũhoro wa ũgũri na wendia wa mĩgũnda. Akiuga kuma thutha ũyũ kũndũ gũkũ gũgũtũra kwendagio mĩgũnda na gũgũtũra kũgũragwo mĩgũnda. Na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda ya mĩthabibũ. Nyũmba iria mũgwaka to nyũmba tu, nĩ nyũmba cia kwĩgemia na nyũmba njega ona gũkĩra ĩrĩa ya gĩthirĩ ĩtũraga ĩinagwo mĩtandao-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tondũ no kau mũĩ. Ngai amũrathime nĩ kũmenya narĩ kamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, arahũkai tugĩrĩrie ũthamaki wa nduma. Arahũkai tugĩrĩrie Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa twanĩrĩre Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tugĩrĩrie thamaki wa nduma na tũregane naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega. Nĩndona nĩ twaheo ibuku rĩa Amosi 1:13 na Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Na nĩ tũkũrora ibuku rĩu, ta njĩra nĩ page cigana ndigatinde ngĩguũria. Ũguo rĩ, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, twĩ thĩinĩ wa raini ya 23. Atĩ nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Kiugo kĩu kĩranenehera ngoro yakwa. Haiya. Ũgwati-inĩ rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Irumi-inĩ na gĩcambanio-inĩ kĩnene rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Igenyo-inĩ rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Riũa-inĩ ihiũ rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. 1061. Bwana asifiwe sana. Mbura nene ya mbembe rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. 1061 rĩ, ĩrĩ o haha ndĩrĩ kũndũ ĩrĩ kũnene. Ĩrĩ o haha. Amosi 1:13. Kiugo kĩanyu rĩ, kĩna Ngai. Reke tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, Tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni-rĩ, ĩĩ-ni, o na kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩmaatũrire atumia a Gileadi me mahu, nĩ getha meyaramĩrie ndere cia kwao. No rĩrĩ, nĩngakirĩrĩria rũirigo rwa Raba mwaki, naguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ kuo, nĩ gũkorũo kũrĩ mũguthũkanĩro wa mũthenya wa mbaara, o na kĩhuhũkanio mũthenya ũcio wa rũhuho ta rwa ngoma ciaka. Na mũthamaki wao nĩ gũtahwo agatahwo, we mwene o hamwe na anene ake, nĩguo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Kĩu no gĩkorwo kĩrĩ kĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, raini ya mbere na ya kerĩ. Reke ngũthomere rĩngĩ. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni-rĩ, ĩĩ-ni, o na kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo. Ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩmaatũrire atumia a Gileadi me mahu, nĩ getha meyaramĩrie ndere cia kwao. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta reke ngũthomere kahora ũnyite, nĩgetha ĩno ĩkorwo nĩyo ĩgwĩkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa Amosi 1:13. Na nĩ ndirikanaga Ngai akĩhe revelation ya kiugo gĩkĩ, na akĩhe ũndũ ũyũ. Nĩ ndamenyire nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ me mahu mekũgeria gũtũrwo, nĩgetha mahu moime. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngatho tondũ Ngai nĩ amũhete ũgĩ na akamũhe ũmenyo. Ndũkareke ihu rĩrĩa ũkuĩte rĩa ũhonokio rĩtũrwo nĩ mũndũ riume. Ndũkareke ihu rĩrĩa ũkuĩte rĩa kĩgongona kĩa Ngai rĩtũrwo nĩ mũndũ riume. Ndũkareke ũndũ ũcio wĩkĩke. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 1:13. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni-rĩ, atĩ ningĩ Jehova ekuuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni-rĩ, ĩĩ-ni, ona kũmakĩria nginya mana-rĩ, mehia macio nĩ makirĩrĩria, ona kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩ maatarũrire, haha ũnyite mũno, atumia a Gileadi Me mahu nĩgetha meyaramĩrie ndere cia kwao. Nĩ ngũgũcokerera rĩngĩ raini ĩno nĩgetha ũigue ũrĩa Jehova ekuga. Ndũkanagĩe na thĩna. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Caitani ndatoragio nĩ feelings, Caitani ndatoragio nĩ gwĩciria, Caitani atoragio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ Caitani. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni-rĩ, ĩni, o na kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩmaatarũrire atumia a Gileadi me mahu nĩ getha meyaramĩrie ndere cia kwao. Mahu marĩa tũkuĩte ithuĩ maitũ matigũtũrĩkio nĩwe Caitani, ithuĩ maitũ matigũtũrĩkio nĩwe Ndamathia, ithuĩ nĩ tũgũciarĩra Jehova maciaro maringanĩte na ũrĩa ũkũmũkenia na ũrĩa egwĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ndehũndũrwo nĩ mũndũ. Ngai ũyũ ndangĩhũndũka kũherithania gwake kũrĩa acirĩire kũherithania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Roho wa thĩna ũrĩa andũ maraikĩrio, ũrĩa kanitha wa Ngai ũraikĩrio, ndũkũnyitwo nĩ roho wa thĩna. Kanitha wa ng'aragu wagĩire kuo hĩndĩ ya Elijah agĩthiĩ mwethia-inĩ, nyama cioimaga na rĩera-inĩ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Kanitha wa ng'aragu ũrĩa watongoririo nĩ Musa, ti ithuĩ a mbere. Kanitha wa ng'aragu ũrĩa watongoririo nĩ Musa, mĩgate yoimaga rĩera-inĩ, yoimaga matu-inĩ, yetagwo mana. Bwana asifiwe sana. Na ndutura cia werũ, Ngai agĩcirathima othe makĩrwo nĩ marĩe. Nyama cia werũ ikĩonekana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaramakio nĩ mĩhothi yanyu, ũtaramakio nĩ magongona manyu marĩa mũraruta. No Elijah wa ihinda rĩrĩ ekũrĩa na anyue na ehumbe. Moses wa ihinda rĩrĩ ekũrĩa na anyue na ehumbe. Nawe woima Moses thutha, ndutura cia werũ no ikuoneka, mana no mekuoneka tondũ wa hinya wa Ngai. Ndũkae gũkua ngoro mũtungatĩri ũyũ, we wĩ hau ũrĩ, we worotetwo, we ũtarĩ ũrakinyĩrĩrwo na we ũtarĩ ũrorotwo. Ngai nĩ agũteithie na akũhe hinya na ũhoti, ũmenye nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo nĩ Mwathani. Ndwĩtĩtwo nĩ tondũ wa wareti cia athuri aya, ndwĩtĩtwo nĩ tondũ wa ibeti cia atumia aya. Ona maandĩko moigĩte atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, atĩ rĩrĩa mũkumagara mũtigakue mondo cia mbeca ona cia nguo ona cia magarũrĩra merĩ. Kua tuo mũtirima waku, haleluya, ũthiĩ ũgĩteithagio nĩ Ngai, ũgĩteithagio nĩ hinya wa Ngai. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũmenya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai eyonanie, arũĩrĩre waganu kana ũthingu. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai kwĩyonania, arũĩrĩre maguta make kana maguta ma andũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda nĩ ikinyu. Ũguo kiugo ũguo kĩroiga nĩguo, ihu rĩaku ndũgetĩkĩre rĩtathũrwo nĩ mũndũ. Makanitha marĩa ndungata cia Ngai ciahandĩte, a Petero na a Filipo, matiatharirio tondũ a Johana nĩ marugwo na nyũngũ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtiĩtharĩka. Kĩrĩa ũiguĩte gĩtiĩtharĩka. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmũririkanie, Jesu witũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha ariũ na arĩ ithe witũ. Ikarai nyũmba cianyu ciĩ theru, ikarai meciria manyu me matheru, ikarai mĩĩrĩ ĩno yanyu ĩ mĩtheru. Tigai gũtũngana na andũ a gũtũra mahu manyu. Ndũgetĩkĩre gũtũrwo ihu rĩaku rĩtarũrwo, rĩharaganio. Ũguo tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ ihu ritũ ti itũre, ti itarũre. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ ti gĩtarũre, nĩ gĩciarĩkĩte na gĩkoneka. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩhoya rĩu rũcinĩ ndateithio nĩ Ngai. Ririkana mawĩra ma andũ aya, tondũ nĩ ihu makuĩte rĩa wĩra na nĩ rĩgũtathũrwo. No rũgama mwanya-inĩ atĩ na nĩ ngũkuonia njĩra ĩrĩa ũkũgera. Ũyũ nĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai mũtungate Ngai ũrĩa we. Arahũkai mũgitĩre o mũndũ ihu rĩake, mũgitĩre o mũndũ kĩrĩa akuĩte, mũgitĩre o mũndũ kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Mũratuirwo atirĩrĩri bũrũri, mbara ĩrarahũka. Mũratuirwo mathanwa ma wĩra wa Ngai, mbara ĩrarahũka. Ndũĩ gĩtũmi Kĩa ũigue maũndũ macio na matũ maku, ndũĩ gĩtũmi kĩa wone maũndũ macio na maitho maku, ndũĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ona ũrĩkũ. Arĩ na arĩ ithe witũ, no mbara iroka thutha wa kũingĩrio werũ-inĩ wa tirĩrĩri bũrũri. Rĩu nĩ kũingĩrio mũingĩrĩtio werũ-inĩ, tondũ nĩ mwakonfirm mũtatirĩrĩri bũrũri rĩ, na nĩ mwakonfirm mũtamathanwa ma wĩra wa Ngai rĩ, mũrendaga kũingĩra werũ ũrĩkũ? Ũreharĩrĩirie kũingĩra werũ ũhana atĩa? We tiwe ũthondekaga werũ, Jehova Ngai nĩwe ũmenyaga werũ ũrĩa egũkũgeria, na nĩ amenyaga kũrĩa gũthiĩ gũgũtuthũrĩra maĩ ma ithima. Ngai ũyũ arotũteithia, Ngai ũyũ arotũhotanĩra, Ngai ũyũ arotweherania na roho wothe wa maheni, Ngai ũyũ arotũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio. Ngai atuohithanie na wega wake, Ngai atuohithanie na tha ciake, Ngai atuohithanie na wĩhokeku wake. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngĩrĩkĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩa Amos, ũthikĩrĩrie wega mũno. Ta reke tũcoke thutha hanini tũthome thĩinĩ wa raini ya 11. Amosi 1:11, tũcoke tũingĩre ibuku-inĩ ritũ rĩa Danieli. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma Edomu-rĩ, ĩni, o na kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo. Nĩ ũndũ we nĩathingatanire na mũrũ wa nyina na njomo, akemira akĩmira tha ciake, akemira tha ciake nĩ marakara make magatamburanga mategũtigithĩria, nĩ marakara make magatamburanga mategũtigithĩria, na agatũũra atũkũyanĩte matukũ mothe. No rĩrĩ, nĩngahurĩria Temani mwaki nĩguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ Bozara. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Raini ya 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova ekuuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni-rĩ, ĩni, o na kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩmaatarũrire atumia a Gileadi me mahu, nĩgetha meyaramĩrie ndeere cia kwao. No rĩrĩ, nĩngakirĩrĩria rũirigo rwa Raba, nĩngakirĩrĩria rũirigo rwa Raba mwaki, naguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ kuo, na gũkorwo kũrĩ mũguthũkanĩro wa mũthenya wa mbaara, mũguthũkanĩro wa mũthenya wa mbaara. Haleluya! O na kĩhuhũkanio mũthenya ũcio wa rũhuho ta rwa ngoma ciaka. Na rũhuho rũrũ rwa ngoma ciaka rĩ, no nyende ũndirikanie handũ hangĩ ngũthomeire ũhoro waruo, ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, rũrũ rũhuho waruona-rĩ, o na rwakorwo Bibilia ĩratwĩta ngoma ciaka-rĩ, ũcio nĩguo mũgendere wa Jehova. Rũhuho rũu rwa ngoma ciaka to rũhuho tu, nĩ mũgendere wa Jehova. Na nĩkĩo wonaga ona huho iria ininaga mabũrũri manyu na no ikuongerereka, ũkoragwo arĩ mũgendere wa Jehova, ndakoragwo arĩ Caitani. Mwathani arogocwo. Rũhuho rũrũ nĩ rũrathimaga, nĩ rweheragia, nĩ rũninaga, nĩ rũhuraga na nĩ rũthengagia. Rũhuho rũrũ rwa ngoma ciaka. Na mũthamaki wao nĩ gũtahwo agatahwo we mwene o hamwe na anene ake. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ugai ĩmeni. Ũguo-rĩ, tigai kũũrwo nĩ hinya, mũtikage thayũ. Ndũratuirwo mũtirĩrĩri bũrũri wage kũingĩra werũ-inĩ, kĩgongona kĩa Ngai kĩage kũingĩra werũ-inĩ, andũ a Ngai mage kũingĩra werũ-inĩ. Ndũratuirwo, ndũrabatithirio rĩtwa rĩu, thutha wa ũbatithio wa marĩtwa manene, no nginya mũinainio, no nginya mũcũgacũgio, na ũririkane nĩ Caitani ũhoeire ngoro cianyu rũtha, o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio, o ta ũrĩa mũcere ũinainagio ũguo na gĩtarũrũ ũkĩhuhwo, ũguo noguo o na inyuĩ mũhoeirwo rũtha mũthũngũthio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũma tũhotane ũndũ-inĩ o wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na Ngai amwĩke wega na amũtoranĩrie. Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ndĩrona ona Lucy nĩ atũhe ibuku Amosi ĩmwe thati, oh, Nĩ rĩrĩandĩka na Gĩthũngũ, sorry, Ezekieli 1 na Ezekieli 1 nginya 4. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na ndona no twaheo Nahumu 1:3, rũhuho rwa ngoma ciaka rwĩho. Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, nĩ tondũ nĩ ndona inyuĩ Ngai nĩ amwĩhokeire ũũgĩ wa kiugo gĩake. Niĩ ndikenaga nĩ tondũ wa ũũgĩ wa mabuku, ngenaga nĩ tondũ wa ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngenaga nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, ngenaga nĩ tondũ wa ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 24 ĩroiga atĩrĩrĩ, Danieli 2:24, na ũthikĩrĩrie wega. Danieli thutha wa gũcokeria Ngai ngatho nĩguo ndakwĩrire rĩ, ndarũgamĩire hau. Ithuĩ thutha wa gũcokeria Ngai ngatho rĩ, mũthenya wa mweri 3 wa 10 rĩ, ũira wa ma nĩ atĩ tũtikũrũgamĩra hau, tũtikũrũgamĩra hau. Gĩkeno kĩrĩa Ngai ahete nĩ kĩnene na nĩ kĩingĩ, na nĩ kĩa wĩra wake. Ũtugi ũrĩa Ngai ahete nĩ wa wĩra wake. Ndĩrakena nĩ kũmenya ũrĩa tũbangĩirwo nĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai arotũteithia. Danieli ndarũgamĩire hau. Twatigĩrĩire atĩrĩrĩ, guoya wathira thutha wa mahoya, onawe thutha wa gũtuĩka mũtirĩrĩri bũrũri rĩ, ũgũtinda rĩu hau ũkĩrĩra. Onawe thutha wa gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai rĩ, ũreciria ũratuĩkaga ithanwa ũng'aũranie kĩ gatarĩ kĩrĩa ũrona na kĩrĩa ũraigua. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ mũĩ Ngai witũ nĩ atwendete na wendo wa magegania mũno. Ndĩrakirire ira ndĩreciria ũhoro wa wendo wa Ngai ona itekũingĩra mĩtambo-inĩ, ndĩrona wendo wa Ngai nĩ mũingĩ. Ngai akoragwo atũthagathagĩte na mairo nyingĩ mũno, na Ngai akoragwo ambĩte gũtwarĩria na gũtũtara na kiugo gĩake. Ũguo rĩ, Ngai akoragwo atũtarĩirie mbara ĩrĩa tũrorete kũingĩra thĩinĩ wayo, ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Na ndũngĩingĩra mbara-inĩ ũtarĩ mũtarĩrie ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Na waingĩra mbara-inĩ ũtarĩirio rĩ, nĩ ũmagĩrĩria. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ona ndũngĩthenga woro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũraharĩrĩirio ũhoro wa kwamba gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Ũraharĩrĩrio wega. Ndiũĩ kana rĩaku nĩ ũraigire thito, niĩ ndiũĩ. Ũraharĩrĩirio gũtuĩka mũtirĩrĩri bũrũri wĩra-inĩ wa Ngai. Ũtirĩrĩre kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, ũtirĩrĩre wĩra wa Mwathani nĩ tondũ wa hinya na wĩhokeku wa Ngai. Haiya, ũrabatithio. Thutha wa ũbatithio rĩ, Jesu witũ aingĩrire werũ-inĩ. Na rĩu rĩ, to tũrorete kũgĩa na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na rĩkorwo wacenjia hanini ũguo rĩ, na rĩkorwo wataũkwo makĩria ma ũguo ũtaũkĩtwo, na rĩkorwo waigua no ũrũmie maathani ma Ngai no matĩe, na rĩkorwo wataũkwo gũtuĩka mũtirĩrĩri bũrũri nĩ ũingĩrĩtio werũ-inĩ nginya wa kĩgongona. Na angĩkorwo ndũrataũkĩtwo rĩ, ta njĩra niĩ ndirataũkĩtwo nĩ werũ twaingĩra, ndirataũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ werũ ndaingĩra nĩ tondũ wa ũbatithio wa gũtuo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Na akorwo nĩ ũrataũkĩtwo rĩ, ũkĩnjĩra niĩ ndĩrataũkĩtwo, tondũ nĩ kũrĩ andũ matendaga rĩngĩ gũkĩrwo, moigaga nĩ ndĩronetio. Tũrĩ o nao rũgendo-inĩ, andũ mena mathanwa ma kũgwatio. Ngai witũ arotũteithia. Woi, na ithanwa rĩu rĩtigatũgiĩre rũgendo-inĩ. Ithanwa rĩu rĩa kũgwatio rĩtigatũgie. Aria nabii, harĩ ũmwe wao warĩ na ithanwa rĩa kũgwatio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha wa Danieli gũcokia ngatho, Raini ya 24 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, o we ndũrataũkĩtwo, mũndũ ũtarataũkĩtwo ige niĩ ndirataũkĩtwo. Thutha wa ũbatithio mũnene wa Jesu Kristo nĩ atĩa gwekĩkire? Ĩka mũtaramenya Ngai atwaranĩte na ithuĩ na maandĩko make. Ũrenda atĩa ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko matheru ma Jesu Kristo kana ma Ngai witũ, na nĩ nyendaga gũtheria mũno. Hau nĩ nyendaga kwanĩrĩra mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 2:24, Nake Danieli agĩgĩtonya he Arioku, ũcio watũmĩtwo nĩ mũthamaki, ũyũ warĩ na manto ya kũũragana, oragithie andũ acio ogĩ a Babuloni, agĩkĩmwĩra ũũ, Bwana asifiwe sana, Tiga kũũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni, no rĩrĩ, ndwara he mũthamaki, na nĩngũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake arĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩ nĩ mũĩ ona gĩtiarĩ gĩkeno kĩa Arioku gũkorwo akĩũragana. Oraganaga tondũ nĩ order yarekererio nĩ mũthamaki. Rĩrĩa aiguire ũrĩa Danieli amwĩra, na ta reke twariei, nĩ njũĩ mĩcinga yarĩ ready, tear gas ciarĩ ready, hiũ cia kũragana ciarĩ ready, tondũ Arioku nĩ anengeretwo mandate ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ ũyũ aiguire, ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa gwekĩkire. Hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki. Mũndũ ũcio nĩ arĩ na bata wa kũragana. Kwaya gũkorwo andũ manarutithio wĩra mũru ũtarĩ wao. Kwaya gũkorwo andũ managererio irumi-inĩ itarĩ ciao. Tondũ rĩrĩ, kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ na kĩna tha nyingĩ harĩ Arioku. Kĩna hinya mũingĩ harĩ Arioku. Tondũ nĩ angĩerire Danieli, ĩhĩ, niĩ ndigũgũtwara mbere ya mũthamaki, tondũ egũthiĩ kũnjĩtia list ya andũ arĩa marathĩtwo moko na magũrũ na mũtwe. Danieli wĩtware he mũthamaki, tondũ mũthamaki anyona egwĩciria ndatwara riboti ya andũ arĩa ndĩkĩirie. Danieli ndigũgũteng'eria he mũthamaki, tondũ mũthamaki anyona ekũria ndutĩtie rũgongo rũrĩkũ ngakinyia kĩanda kĩrĩkũ ũhoro wa ũragani wa andũ arĩa ogĩ a Babuloni. Ta reke tuge karaini ka mũico. Arioku nĩ angĩerire Danieli, niĩ Danieli ndigũgũtwara, tondũ mũthamaki atuona nawe ekũria ũyũ ũmũigĩire kĩ, ona ũyũ mũgũthe athire. Warehane na mũndũ ũrĩa mũgĩ ngwĩrĩte ũmanine mũrerana atĩa nake? Karioku ũhanaga atĩa? Nũ ũyũ ũrandehera? Arioku nũ ũyũ ũrarehe? Githĩ ndikwĩrĩte ũthiĩ ũnine andũ arĩa othe ogĩ a Babuloni? Githĩ ndikwĩrĩire ũthiĩ ũnine andũ a iroto na acioneki na ago na aragũri na Akalidei? Na ũthiĩ ũnine nginya ona andũ a kũrara makĩhoya ũtukũ mũgima, ona andũ a mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ na Jambo Radio. Githĩ ndikũheire rũtha ũthiĩ ũnine? Mũthamaki arekereria gĩkuũ moko-inĩ ma Arioku, no ti mũragani, ti mũninani. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ rĩrĩa aiguire nĩ harĩ ũndũ ũngĩkĩka, ndĩrenda ũingĩre meciria-inĩ ma Arioku na ũmũhe gĩtĩo gĩake. Rĩrĩa aiguire harĩ ũndũ ũngĩkwo, thakame ĩno ĩtige gũitĩka, Ndendire kwĩganithia harĩ mũthamaki ũrĩa andũ manenda kwĩganithia. Ndendire kwĩganithia kũrĩ roho wa ndamathia. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai arandirikanirie. Na thutha ũcio Ngai agĩ confirm ũndũ ũcio ndĩraririkana ũndũ twathomete na inyuĩ ũhoro wa mũndũ mũka thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 17. Ũnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe Hee! Inyuĩ mwĩ kũraihu andũ a Ngai, no mwĩteire, no mwĩteire. Arioku ndarĩ na moko ma ũiti wa thakame, no nĩ ahetwo authority ya gũita thakame. Nĩ ahetwo hinya wa gũita thakame. Nĩ ahetwo ũhoti wa kũũragana. Ũguo ndamakire nĩ ũrĩa mũthamaki angĩmũria, mwarutana kũ na ũyũ? Na ndũigĩte onake akorwo akuĩte, ndĩramwenda ithandũkũ. Ũyũ ndĩramwenda andũ me macakaya, me hema-inĩ. Ũmũtigĩirie kĩ? Nĩkĩo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Arioku rĩrĩa aiguire Danieli ena kaũndũ, Danieli ena itunda rĩa Ngai, Danieli ena ũũgĩ na ũtaũku wa Ngai, akĩmenya nĩ kũhanyũkia ngũhanyũkia mũndũ ũyũ ndakericũkwo. Nĩ gwĩka ngwĩka ũndũ wa mĩtũkĩ mũndũ ũyũ ndakericũkwo. Nĩ gwĩka ngwĩka ũndũ wa narua mũndũ ũyũ ndakericũkwo. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga, hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩ, ta thikĩrĩria statement. Ũyũ handũ hacokie riboti ya andũ arĩa oragĩte, acokia riboti ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tuona mũndũ ũngĩ wahonokia andũ ta atumia arĩa erĩ, Sifura na Pua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ ateithie nĩ honeka mũndũrũme hĩndĩ ya ũthamaki wa mũthamaki wetagwo Nebukadinesaru. Atĩ hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ nyonete mũndũ ũmwe wa arĩa maatahirwo makĩrutwo Juda, ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku. Haleluya. Ũira ũyũ wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Ona kiugo gĩkĩ rĩrĩa ngũgĩthoma nĩ kĩndeithagia mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta thikĩrĩria ũigue statement ya Arioku kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa Danieli 2:25. Hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ nyonete mũndũ ũmwe wa arĩa maatahirwo makĩrutwo Juda, ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku, ũtige maũndũ macio maku ma mbũkĩrĩra mũthamaki, ũtige maũndũ macio maku ma kũũragana mũthamaki. Nĩ nyonete mũndũ. Nĩ nyonete mũndũ ũmwe wa arĩa maatahirwo makĩrutwo Juda, ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku. Na nĩ waigua nĩ kũhanyũkia ahanyũkirie Danieli he mũthamaki. Kiugo kũhanyũkia, no wĩcirie kiugo kũhanyũkia gĩtirĩ na impact. No ta rũthĩrĩria ũndũ ũcio mĩtũkĩ ĩyo gũtanahĩtana. Upesi upesi kama hakujaharibika. Haraka haraka tugaga cia wa marirũ itanarirũka na ndiũĩ nĩ ndũ. Niĩ ndũkanjũrie ũhoro wa marirũ nũ. Tugaga cia wa marirũ itanarirũka. Gwitũ gĩcagi nĩguo twoigaga. We kwanyu mwoigaga atĩa? Ihenya rĩrĩ nĩ warĩtaũkwo? Nĩ wona kiugo gĩkĩ ũrĩa kĩna hinya? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ wega gũteng'eranagia na maũndũ. Kwĩ hĩndĩ grace ya ũndũ ĩthiraga. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhe ihinda. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũhanyũkie maũndũ. Ĩka ũndũ rĩrĩa wĩna hinya. Maandĩko maroiga hĩndĩ ĩyo Arioku, ndĩrenda ũingĩre, kiugo kĩu kĩingĩre thĩinĩ wa meciria-inĩ maku. Ũrore ũrĩa ũpostponaga maũndũ, na ũrĩa ũraragĩria maũndũ na ndwĩkaga, na ũrĩa ũhũthagia maũndũ. Ta hinga maitho ũguo wĩnyite mũtwe ũrie, nĩ atĩa ingĩahanyũkirie, ingĩateithĩkire, ndeka kahora ngĩkora nĩ kwahĩtanire. Thakame nĩ yaitĩkire. Danieli akĩhanyũkio tondũ ihinda nĩ rĩoneka rĩa ũhonokio. Akĩhanyũkio nĩ mũndũ wetagwo Arioku harĩ mũthamaki Nebukadinesaru. Arioku akĩmenya nĩ jukumu ĩno nguoya ihinda rĩrĩ rĩa tha rĩarekererio nĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa tha rĩarekererio nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya. Ihinda rĩrĩ rĩa ũhonokio nĩ ngũrĩoya tondũ ndiuma rĩndĩ niĩ moko makwa gũita thakame. Nĩ heirwo authority ya ũiti wa thakame, no Ngai ndonareka njite thakame. Nĩ hetwo authority ya kũragana, no Ngai ndonareka njũragane. Atĩ akĩhanyũkia Danieli harĩ mũthamaki, akĩĩrutanĩria mũno akĩhanyũkia Danieli harĩ mũthamaki. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ihenya tu. Hihi rĩ, marũa matanacainwo na marekererio, hihi rĩ, hatanagĩa mũndũ ona ũmwe tu ũgũkorwo ahutĩtio na rũhiũ rwa njora, hihi rĩ, ngari cia ita itoimagarĩte ithiĩ ikoragane. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya nĩ kũhanyũkia kũhanyũkia Danieli gũtanathũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti nĩ nyonete mũndũ umĩte Juda kũrĩ andũ arĩa marindũrĩirwo Juda, na mũndũ ũyũ no ahote tu gũgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku ũragani ũthire. Mũndũ ũyũ no ahote tu kũgerera ũũgĩ na ũtaũku wa Ngai mũthamaki witũ gũgũtaũrĩra ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ ndĩreciria Arioku agĩcoka kwa mũthamaki ta ngari cia ta ngari cia ibarũ ciarĩ hau nja, ta bairo ciarutĩtwo kũmenyeke ng'ani athomeire gĩthomo kĩrĩkũ na ũũgĩ wake nĩ rĩbũ ĩrĩkũ, kũmenyeke kana nĩ wa kũragwo kana ti wa kũragwo, tondũ gwagĩtuĩkĩte andũ othe arĩa ogĩ ũguo na andũ a mathabu no moragagwo, twago na aragũri, ona andũ a gĩthũngũ no moragagwo, andũ arĩa othe ogĩ, ona andũ a history no moragagwo. Rĩu haha harogĩkorwo nĩ mũthũraina na tata wanyu na nĩwe ũrathura andũ arĩa maroragwo, ũgwĩkĩrwo hau bairo-inĩ. Ũrokorwo nĩ mũthũraina na mũkaguo kana mũthuriguo, ũgwĩkĩrwo hau bairo-inĩ ũragĩrwo ho, ihu rĩaku rĩtathũrĩrwo hau tondũ wa roho wa ũiru ũrĩa ũrĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ihenya, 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 wĩhĩke wĩke maũndũ narua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ nyonete mũndũ ũmwe wa arĩa maatahirwo makĩrutwo Juda ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku. Andũ arĩa mũrĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, tigagai kwendia andũ anyu, tigagai kũbutithia andũ anyu mawĩra, tigagai gwĩka na ũru. Arioku nake arĩ wa gũtahwo. Andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma na nja, tigagai gũthianĩra, tigai. Tigagai gũthianĩra. Ti hĩndĩ athamaki aya mambĩrĩria kũrutĩrwo wĩra nĩ inyuĩ, ti inyuĩ a mbere. Ona Josefu ririkane akĩrirũrio nĩ mũka wa Potifa arĩ wa gũtahwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndeciria mũno ũhoro wa ihenya rĩrĩ Danieli ateng'eririo nĩ Arioku nĩgetha kĩrĩa kĩohetwo kĩohorwo, nĩgetha kĩrĩa gĩcirĩire kũninwo gĩtũrio muoyo, nĩgetha kĩrĩa gĩcirĩire kũragwo gĩtikae gũkua na gĩtikae kũninwo. Nĩ mwaigua ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ira nĩ ndĩreciririe ũhoro wa Jeremia mũno. Na nĩ ndĩciragia ũhoro wa andũ acio a Ngai a tene, ngatheka mũno ndĩ nyingĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, ĩ korwo nĩ niĩ ndarĩ kuo hĩndĩ ya Jeremia rĩ, na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩa gũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, ingĩekaga atĩa? Ngona andũ aya nĩ makoragwo na ũgĩ wa Ngai mũingĩ mũno. Nĩ makoragwo na ũmenyo wa Ngai mũingĩ mũno, na ũtaũku wa Ngai. Ngaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ ngona mũtungatĩre ũrĩa watungatĩrwo nĩ Ezekieli. Ngoria atĩrĩ, ĩ korwo nĩ ndarĩ wa Ezekieli hĩndĩ ĩyo ya Ezekieli rĩ, korwo nĩ ndarĩ Ezekieli mahinda macio ingĩekire atĩa? Ũgethukia thĩinĩ na maũndũ marĩa marĩ kuo, ũkona ndũngĩatoririe. Nĩ ũgĩ wa Ngai ũngĩatoririe, nĩ ũmenyo wa Ngai ũngĩatoririe, nĩ hinya wa Ngai ũngĩtorania. Ngeikia ihinda-inĩ ta rĩrĩ, we no ũheo wĩra nyũmba-inĩ ya mũthamaki wĩ Arioku, ũcoke wĩrwo nĩ waheo mandate ya kũnina na wage kũninana? Kwanja ũngĩamba kũbutithia mũndũ ũcio mũbicanaga nake ambe eherere wĩra. Hĩ. No ũhote gũkirĩrĩria rũrĩrĩ rwanyu rũtikaninwo wĩ Arioku na mũthamaki nĩ oigire maninwo na nĩ wamenya mũndũ ũmwe mũgĩ abutithirie mũndũ wanyu wĩra? No ũmĩrĩrie? Ũhoro ũyũ nĩ tũkũwĩciria na njĩra njariĩ na Ngai atwaramĩrie ũhoro wa ihenya. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia. Tũthi kahora. Akĩhanyũkia Danieli he mũthamaki. We nĩ wĩrĩtwo wĩke ũru ũgeka. Nĩ wĩrĩtwo ũrumane ũkarumana. Nĩ wĩrĩtwo worotane ũkorotana nĩgetha wĩganithie. Nĩ wĩrĩtwo wĩke ũru na ũkaiganĩra ũru-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki. Haleluya. Kiugo kĩu nĩ kĩringi mũtwe waku. Arioku ena marũa ma kũragana nena hinya wa kũninana. No rĩrĩa aiguire nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka, rĩrĩa aiguire nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩcenjia kuma kanua-inĩ ka Danieli, akĩoya Danieli akĩmũhanyũkia harĩ mũthamaki. Haleluya. Ona no tũkinyie hau. Akĩoya Danieli akĩmũhanyũkia harĩ mũthamaki. Ũmũthĩ ũkorwo nĩwe Arioku rĩ, ũngĩka atĩa? Arioku ihinda rĩrĩa arenda kwĩganithia. Arioku witũ ti mũragani. Ugai ameni. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Kiugo kĩu nĩ kĩiganu. Ũhoro ũcio nĩ mũiganu. Ona no wage kũnyita ciugo nyingĩ ona sermon ya mathaa merĩ ũnyite o kiugo kĩmwe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai irotwarana hamwe na ithuĩ. Ũgitĩri na ũmenyereri wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai ĩtĩkĩra tu ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ no ũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na tondũ nĩ kũrĩ na ũrĩa wathanĩte na ũnjathĩte igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aku mararuta. Ngai ndeithia na ũhotithie kũrũgama mwanya-inĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ngwĩrĩte, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ndegete, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa njĩtĩkĩrĩte. Uma matua makwa thutha Ngai, ma gũgũtĩithia na gũkũgocithia na gũkwambararithia nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ona ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ tũratungata. Hitha Ngai kĩgongona kĩa ma na ũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na nĩ tondũ wa tha na hinya, Jehova Ngai ũrohotana. Ũrohotana mũrĩithi ũrĩ tha, ũrohotana mwene thayũ, ũrohotana kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ nĩ maũndũ marĩa ũguũrĩtie na iroto, nĩ thengiũ nĩ maũndũ marĩa ũguũrĩtie na cioneki, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie mahithe mũno matangĩcirio nĩ maronekana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Gitĩra athuri aya Mwathani, gitĩra atumia aya, gitĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai ũyũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na mũgĩe na mũthenya mũrathime nĩ Ngai, na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Tũthiĩ na mbere tũkĩhunjanagĩria ũhoro wa gũcokia ngatho mweri ithatũ, tondũ nĩ tũhonoketio nĩ Mwathani, nĩ tũmenyereirwo nĩ Mwathani, mahu maitũ nĩ mamenyekete kĩrĩa makuĩte, na kĩrĩa tũciarĩte nĩ tũciarĩte. Nĩ tũciarĩte mathanwa ma wĩra wa Ngai, tũgaciara atirĩrĩri bũrũri, na ndĩrenda mũikare werũ-inĩ. No no wĩtũrie werũ nĩ tondũ wa igongona rĩa ngatho. No wĩtũrie werũ-inĩ nĩ tondũ wa kwaga kũnyitanĩra na ithuĩ igongona rĩa ngatho. Ndũgetĩkĩre gũkorwo tũtarĩ hamwe igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho, ariũ na arĩ Ithe witũ, nĩgetha twambararie Ngai tũmwĩre nĩ thengiũ, twambararie Ngai tũmwĩre nĩ agĩrĩire, tondũ nĩ kuma tũroima werũ-inĩ wa mathanwa ma wĩra wa Ngai na werũ-inĩ wa tirĩrĩri bũrũri, nĩgetha twĩrwo nĩ harĩa kana nĩ haha. Na ndũkarũge mbere ya ndarama, ũreke tũtwarwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciaku, igũrũ rĩa wĩra wa moko maku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩa gĩothe ũngĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nakĩo, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa bills iria tũrĩhaga, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩhokagĩrwo nĩ Ngai. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega, na arathime wĩra wa moko manyu na indo cianyu. Bye bye, God bless you. Tuonane Jambo Radio.